Tũgĩcokereria no ndagĩthiĩ ngĩthomaga, ngĩthoma itanathiĩ kũrĩ mbeca. Heo kĩũria oro kĩmwe tu ndorio ũhoro wĩgiĩ deep sunburn. Deep sunburn ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtreatwo atĩa na nĩ ndũ ĩyo? A deep sunburn, ũru wake rĩ, ithiaga ĩga convert to a burn. Rĩu ena burn nĩ kwenda kũdresswo, tondũ wekĩra nguo rĩ, nĩ ũkũigua ruo. Koguo yendaga tũgaitĩrĩria maĩ, either clean tap water kana saline, alafu tũgekĩra dressing igũrũ. No wega wa deep sunburn nĩ atĩ by week 2 nĩ ũgũkorwo ũhonete. Ĩĩ, koguo Ta ĩgĩcost mbeca cigana? Dressing njega rĩ, between 1500 to 2000. Na consultation? Na consultation. Oh, koguo wenda kuga solution ciothe, hena ũngĩ ũranjũria, mũrie dark spots thĩinĩ wa ũthiũ irehagwo nĩ kĩ na kana irutagwo na mbeca cigana? Dark spots ũthiũ-inĩ tũciĩtaga melasma. No cikoswo nĩ different reasons, maybe kũhĩa nĩ riũa mũno mũno, kũhĩa nĩ riũa. Koguo nĩ tũ advocate andũ makehaka sunscreen. Waigua Itiragia andũ sunscreen? Nĩ citiragia. In fact, cigũ protectaga kuma riũa. Koguo importance of sunscreen nĩ very important. Ĩĩ. Oh, nĩ ũndũ mwega. Tũgĩcokereria kũrĩ Michael Gĩtau, harĩ maũndũ maya mothe, ta rĩu kwĩna ũhoro wĩgiĩ mũtũngi wa gas. Kũratuĩka atĩ andũ aingĩ mahĩaga na magakua, amwe makauga ĩhĩ nĩ ndogo, ĩhĩ nĩ gas. Na ta rĩu ona ta rĩu ta gũkũ ndĩ harĩa rĩũrĩro exit nĩ kwagĩa thĩna. Hihi nĩ kũbatiĩ gũkorwo gwĩtwo audit ya safety harĩ kũrĩa tũraikara, kũrĩa twaruta mawĩra, kũngĩkorwo kwĩna mũtino ũgwĩkĩka? Okay. Tiga rĩu ũhoro wa gũgĩkĩrigita, ningĩ ngoragwo ndĩ one of the health and safety advisor. Na rĩu kĩrĩa wĩra ũcio tũrutaga nĩ gũthiĩ rĩu makambuni-inĩ, ta rĩu kũndũ ta gũkũ ũgoka. Ta gũkũ. Ũgoka rĩu ta studio ta ĩno, akĩrĩ kũndũ kwa wĩra gũkũ ĩno, gũkĩrĩ na andũ me gũkũ, ithuĩ mũtirĩ gũkũ, bwana Nderitu? Ĩĩ, twĩ gũkũ. Na andũ a kamera. Ĩĩ. Rĩu mũrĩ part ya gũkũ he nĩ wĩra-inĩ. Rĩu kĩrĩa ũgũka nĩ gũka ũgeka audit, na ũhoro wa audit kĩ ũkarora okorwo nĩ ta matawa marĩa menamo kana mena kĩmũrĩ kĩingĩ. Haya, ũgakorwo ũkarora okorwo nĩ kĩmbo ici ci gũkũ cia thitima kana nĩ cikarĩte wega, mĩrango ĩrĩa mwĩnayo nĩ ĩrĩa kũngĩkorwo na emergency no mũrango ũmwe kana hena mĩrango ĩrĩ kana ĩtatũ nyũmba-inĩ ĩyo. Na rĩu ningĩ ũka guide andũ kũringana na ũrĩa gĩkorwo mũrĩ andũ ta 10 haha, rĩngĩ mũtingĩiganĩra, mũtingĩthiĩ kwĩna emergency, mũtingĩgera mũrango ũmwe, koguo nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mĩrango ĩrĩ ta ĩtatũ. Indo ingĩ nĩ gũkorwo na kĩndũ ta fire extinguisher. Icio nĩ makambuni-inĩ, andũ aingĩ rĩngĩ matikoragwo menacio, no korwo menacio matiũĩ gũtũmĩra, koguo no nginya magĩrĩirwo Nĩ kĩrĩa kiumaga? Ĩĩ, nĩ kĩrĩa ndogo ĩrĩa ĩrĩ fire extinguisher, ta rĩu ta iria ndĩrona harĩa ũguo. Rĩu angĩ matiũĩ gũtũmĩra, wĩciragia tondũ rĩu hagĩa mwaki ũmĩoe ũmĩikie he mwaki-inĩ atĩ nĩ Ĩbatiĩ kũhoria kũmĩtũmĩra mwaki. atĩa? Nyamũ ĩno mũtũngi ũcio wa gas wa Ndiũĩ kana Aridi wa ĩno ndogo wakĩndehere haha. Eh? Ĩ, mũtũngi ũrĩa wa fire extinguisher wĩtagwo fire extinguisher wa kũhoria mwaki wĩna gapin, nĩ ũkoragwo na gapin gakoragwo ho na hena handle ĩho. Rĩu hau nĩho ũnyitaga, ũrutaga gapin kau, ũgacoka rĩu ũkahihinya harĩa ha gũkua, he lever ya gũkua na he rĩu ka mũtũrirũ ga kũruta kĩrĩa ga kũruta. Oh, nĩndĩrona mwĩna fire extinguisher ĩmwe, ngwĩciria nĩ ngũmuonia ona ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩka. Haya, waumania na hau, ta rĩu nĩona hena gapini ke hau na hena ga seal na hena kamũtũrirũ Rĩu ke nĩ ta ĩno ũguo rĩu. Ĩ? Rĩu nĩ ta ĩno Njũke rĩu. No njũke na mwena ũcio ũngĩ. Ĩĩ, ĩno Ngwĩnie hau ũrĩa ngwĩciria. Ũrĩa gĩkoragwo. Ĩĩ. Ĩĩ, toka kahora, tũrathiĩ o kahora ĩ. Oh, kahora. Ĩĩ, rĩu ta nyoni ĩyo. Rĩu ta ũyũ rĩ, tondũ hena mĩtũngi mĩingĩ. Ĩĩ. Rĩu ĩno ũkũmĩkora rĩngĩ nyũmba-inĩ, no ũmĩkore ngari-inĩ, na no ũmĩkore nginya ndege-inĩ. Hatirĩ handũ hotagĩrwo tondũ nĩguo ũkĩhũranaga na mwaki. Rĩu ĩbatiĩ gũkorwo ĩgũrĩtwo Rĩu ĩhana. wagĩrĩirwo nĩ wagũra rĩ, hena sticker ũkoragwo nacio haha ũguo. Rĩu ũkarora kana nĩ wĩkĩtwo servicing. Kĩrĩa gĩtũmĩte ũritũhe rĩ, tondũ hena content ya ya kũhũrana mwaki na mĩtũngi nĩ tofauti kũringana na mwaki ũrĩa ũkĩrĩ ho. Rĩu wothe mũtũngi ũrĩa wĩho rĩ, either ũkahũrana na mwaki wa maratathi kana maguta, kĩndũ ta maguta ũguo, kĩndũ kĩruta rĩu ũkĩruga, arĩa makĩruga hena maguta, thaburia nĩ yanyita mwaki, ũguo ndũngĩikia maĩ. Waikia maĩ, kĩrĩa gĩkaga rĩu nĩ mwaki ũkaneneha. Rĩu ta reke No rĩu twassume ũngĩtũmĩra kwagĩa mwaki. Rĩu twatũmĩra ũyũ rĩ, hena gapini ke haha, wona gaka, gaka gapini rĩ, gaka na hena Kana cio. Ĩno seal ĩno rĩu ingĩhĩtia ndute gaka seal, no gũtinĩka ĩgũtinĩka. Koguo nĩ kũmanisha haha rĩ, nĩ ngũhota kũhihinya rĩu nayo nĩyo nĩ ta jet. Mũtũrirũ. Mũtũrirũ ũyũ rĩ, ũkanyitĩra rĩu haha, ũgaikia rĩu haha, content ĩno ĩgathiĩ harĩa he mwaki. Gĩthemba kĩu no ndũgagĩtuĩke atĩ rĩu mwaki wĩ haha, ũyũ nĩguo mũrango, mwaki wĩ haha na wĩ mwena ũyũ na nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ ũguo. Ũbatiĩ ũkorwo wĩ mũrango Rĩu wĩna thutha. Mũrango ũkorwo wĩ na thutha waku nĩgetha kũngĩgĩthũka rĩ, ũtige wĩke atĩa, ũre ume nja. Rĩu nĩ fire extinguisher. Ningĩ no ũcoke oro hau ũguo. Ĩĩ, rĩu gũkiuma na hau, tũguo ũhoro wa Ĩyo twauga nĩguo wanjĩra ndĩ thĩinĩ wa nyũmba, batiĩ nyũmba batiĩ gũkorwo ndĩna fire extinguisher. Kana Na kĩngĩ? Kana rĩu fire No kũrĩ extinguisher. kaĩ ka guoko kanini. Ĩni, rĩu no ũyũ nĩ mũnene, ũyũ nĩ mũritũ. No hena tũrĩa tũnini ta rĩngĩ kiro ta 1, ũguo ona ciana no ihote gũtũmĩra. Ĩngĩ gũkoragwo ho ũngĩgũra nĩ fire blanket. Fire blanket, gakoragwo ke kanini. Karĩa Waruta gakoragwo gapakĩtwo. Gakũnjĩtwo ũguo na waruta kahana white. Ũngĩruta rĩu nĩ gathiĩ ũgakora rĩngĩ kanozo karĩa gako gatiraruta wĩra wega, ngasi ĩkanjĩrĩria kuma, na rĩu mũndũ ũrĩa ũka gũtũmĩra ngasi ĩyo goka oete kĩbiriti agakia. Remember, ririkana, ngasi ĩno ĩkũ ĩ rĩera-inĩ. Wakia, tondũ ithuĩ tũtũmagĩra kĩ, ithuĩ tũhihagia oxygen nĩgetha ũhote nĩgetha mwĩrĩ ũhote kũruta wĩra. Mwaki naguo nĩgetha wakane, component ĩmwe ya kũwakia nĩ oxygen. Koguo cia combine ĩyo nĩ kĩ, nĩ mwaki ũkorwo wĩ mũnene mũno, na rĩu hau nĩho ũgakora andũ rĩu nĩ marahĩra manyũmba-inĩ mũno, although rĩu twageria kũ insist mũno na gũ create sensitization, at least mũndũ akona safety tips cia kĩrĩa ũgakorwo ũtrainĩtwo hanini, okorwo nĩ kĩmwaki, no okorwo nĩ ngari-inĩ, arĩa me manyũmba-inĩ, arĩa me mawĩra-inĩ ma kambuni tofauti, magakorwo matrainĩtwo ũhoro wa at least kĩndũ kĩnini ta mwaki, tondũ every year kĩrĩa tũkoragwo tũgĩka, twĩna sensitization every year countrywide, na tũkorwo tũrĩ mweri ũyũ twĩnayo from 20th to 24th. Nĩ gũkorwo ũkĩona stakeholders kuma Kenyatta, Burn Society of Kenya, private entities, government, ministries, tuka join hands na fire brigade na aya angĩ rĩu makoragwo na medical practitioners, mostly ta ambulance, ũgathiĩ highlighted areas, okorwo nĩ Kĩbĩra, Mathare, kũu ũguo, mũgathiĩ rĩu kwĩra andũ ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩka in case mena kũngĩkorwo na mwaki. Koguo gũgakorwo na sensitization ĩyo kuma mweri 20 ya mweri 24, mweri-inĩ ũyũ na ũyũ, na rĩu ũgacoka rĩu ũkaheana through flyers. Koguo kau nĩ kaũndũ karĩa gakũgeria at least kũ insist kwĩra andũ ũhoro wa maũndũ ma safety. Ũguo nĩ kwagĩrĩirwo every organization kama kambuni no magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo audit, na ti request yagĩrĩirwo, no nginya. Nĩ watho. Nĩ watho, no andũ aingĩ mekaga atĩa? Na nĩ ũkũririkana nginya hĩndĩ ĩrĩa supermarket ĩrĩa yaheire ta Nakumatt downtown, andũ arĩa makuĩrĩire downtown supermarket na makambuni maingĩ nĩ tondũ kwaga gwĩka audit icio. Asante. Elvis, hena ta rĩu gwatuĩka mũndũ nĩoka ena thĩna wa kũhuhia, kana nĩ ara collapse, kana ena ruo, kana nĩ aragwa nĩ kĩbaba, mwagĩrĩire gwĩka atĩa? Thibitarĩ-inĩ kana mũciĩ? Thibitarĩ-inĩ. Kaingĩ thibitarĩ mũndũ oka nĩ acollapsĩte, unconscious, kaingĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ kĩndũ gĩtagwo CPR. Ĩyo nĩ cardiopulmonary resuscitation. Nĩ a series of steps, nĩ gũkoragwo na guidelines ũrĩa mũndũ abatiĩ gũbuata ũgĩka CPR. Nĩ gũkoragwo na chest compressions, nĩ ũkũhe mũndũ ũyũ oxygen, na after a certain number of time mũndũ nĩ ekaga akĩ-assess condition ya mũrwaru ũyũ ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Okorwo nĩ ũkũrĩtie Ndauga Mathĩna marĩa ndĩrona ngĩandĩkĩrwo haha, kwĩna mathĩna ma kũhuhia. Kũhuhia, kaingĩ mũrwaru ũyũ akwenda oxygen, ũkona oxygen ya Ka nĩ aringĩka. Ĩĩ, kũringĩka nĩ Kũgũa. Seizure, kũgwa. Kaingĩ andũ mũciĩ ona andũ Kana ona makĩoya- kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Ĩĩ, kũrĩa mĩciĩ-inĩ ona andũ kaingĩ moyaga tuge ta mũtĩ kana cuma, mũndũ akamĩiga kanua-inĩ hau kanua ka prevent mũndũ ndakerũme rũrĩmĩ. Rũrĩmĩ. Iyo thaa ici nĩ twĩrĩtwo tũtige, tondũ kaingĩ ũkoraga ĩra cause more damage to the patient kũiga cuma ĩyo, kana onawe mwene kũiga kara mũrwaru ũyũ wahota gũkũrũma, tondũ wamenya nĩ nĩ involuntary movements cia mwĩrĩ, koguo ahota gũkũrũma. Koguo kaingĩ ũka make sure mũrwaru ũyũ akomete flat on the floor, ũka make sure surrounding yake gũtirĩ anything kana kĩndũ kĩngĩmũham. Na mostly seizure ĩlastaga 5 2 to 5 minutes, koguo ka make sure patient, safety ya patient nĩ guaranteed. Kũrĩa atangĩgwa, nĩkĩo ũramũkomia. Nĩkĩo ũramũkomia flat handũ atangĩgwa. Yarĩka ũkamũteng'eria thibitarĩ. Ĩno ĩruo, pain, severe pain. Aha. Severe pain onayo no emergency bado kaingĩ. Mwĩkaga atĩa rĩrĩa mũndũ arauga nĩaturwo mũno? Kaingĩ we preferga ndawa cia mĩkiha. Agathecwo. Kĩrĩa ciĩtagwo analgesics. Icio nĩ ndawa cia ruo. Koguo ndekũmeria painkiller? Kaingĩ okorwo nĩ severe pain ndakũmeria painkiller, tondũ nĩ kũrĩ mode of action ya ndawa. Mĩkiha ĩrutaga wĩra na ihenya, kora ruo nĩ rũgũthira na ihenya. Ĩ fracture nayo? Fracture kaingĩ harĩa ũrĩa twĩkaga nĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo splinting. Ũka make sure okorwo nĩ kũ fracture ya kũgũrũ, kũgũrũ kũu ka immobilize, ũka make sure gũtira move. Koguo kwĩna kĩndũ gĩtagwo splinting, wĩkĩraga splint, ũkamĩoha na bandage wega, ũka make sure kũgũrũ gũkũ mũrwaru ũyũ ndara move. Ĩ ngingo? Yeah. Ĩngĩgĩa na kwĩna thĩna wa ngingo? Ngingo nĩ gũkorwo na cervical collar, ũkamĩkĩra. Kaingĩ nĩ wonaga ona TV-inĩ, ona movie-inĩ, andũ mena kĩnyamũ kĩhana gĩkola kĩnene. Ĩyo ĩkoragwo ya kũmũ immobilize fracture ĩyo, gũgakorwo gũtirĩ na movement ya joint kana ya bone ĩyo. Ĩ atumia arĩa mokaga makĩenda kũheo ciana, nao mwĩkaga atĩa? Nĩ gũkorwo nao mokagwo hau casualty bado. Kana mũkoragwo mũgayũkanĩte kũrĩ arũme na Ĩhĩ. kũrĩ atumia? Ĩhĩ. Kana mũrutaga wĩra ũndũ ũmwe? O no wĩra no ũndũ ũmwe, tondũ tũgĩthiĩte cukuru ĩmwe. Ĩĩ. Ĩĩ, toguo Ĩĩ, nĩ ũndũ mwega. Matiheagĩrwo. Ĩvinda ndĩrakorwo ngĩmwĩra tũgũkorwo tũgĩtiriha. Ndagĩtarĩ Mũkami, harĩ maũndũ maya mothe andũ mena bata mũno na kũigua ũhoro wa reconstruction na aesthetic surgeon, kũrĩ mũndũ ũrakwĩrorera, ũngĩmwĩra atĩa? Maũndũ ma reconstruction, twanjie na mau, ingiuga nĩ very important, tondũ especially nĩ ma mũndũ ahĩte no aremwo nĩ kũruta wĩra ũguo angĩenda, tondũ tokorwo nĩ ahĩte moko, ndangĩhota kũruta wĩra ũguo arenda. Koguo ingĩenda kũmera, number one, kũrĩ mandagĩtarĩ Kenya, Nairobi, kwĩ amwe me counties tofauti. Koguo kwĩ mandagĩtarĩ, na okorwo kwĩ mũndũ angĩenda these services, kwĩ mandagĩtarĩ Kenya. I know kwĩ andũ aingĩ mũno matoĩ that we exist. Koguo number one, ingĩenda kwĩra andũ that nĩ kũrĩ mandagĩtarĩ that offer these services. Korwo nĩ wahĩte, nĩ warĩ accident-inĩ na kwĩ handũ ũraigua ũngĩenda gũthondekwo, these services are there in Kenya. Kwĩ mandagĩtarĩ Kenyatta and all over that are able to offer these services. Koguo andũ ndũkaigue hinya gũka kuga nĩ ũrenda gũthondekwo hana na hana. Ngwĩciria Ĩno nĩguo ĩngĩ ingĩenda ya kwĩra. Ya ũthaka. Onayo thaka. Ĩĩ, waigua we wĩ handũ ũrenda gũthondekwo, Kũ ndũkaigue ndikũbatara hinya. gũtinda ngĩthiĩ India. Ndũgathiĩ India, nĩwaigua? India tũkĩragwo nĩ raithi. Ĩhĩ, ta maka ũrore mbeca iria ũrarĩha kũhaica ndege, ningĩ ũthiĩ wone ndagĩtarĩ ũcio, ũrĩhe hoteri, na ndũĩ ũrathiĩ gũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ. No haha Kenya tũthomete mĩaka 11. Tũthomete University of Nairobi, tũthomithĩtio nĩ the best, na ndirakũhenia, ona no no ũthiĩ ũrore computer-inĩ board wone ndagĩtarĩ ũyũ na ũyũ nĩ certified. Ĩĩ, koguo niĩ ingĩ encourage we embrace the doctors arĩa mathomete Kenya. Ĩĩ. No mũndũ akorwo akĩharĩirie, ũkorwo wĩna mĩrigo. Kiugo kĩa mũico, ndagĩtarĩ. Okay. Thank you. Twauma na ndagĩtarĩ Mũkami Gĩthariki. Gathariki. Gathariki, Gathariki, reconstruction and aesthetic surgeon. Ningĩ tuma na Michael Gitau, emergency case and safety consultant, na ningĩ Elvis Kaja, nĩ Kĩnuthia. Nĩ Kanja. Elvis Kanja, accident and emergency nurse. Na no wega tũkĩmenye atĩ harĩ ndagĩka to ũguo twĩrire, ndagĩka icio cia mbere nĩcio ingĩhota gũkorwo ikĩhonokia mwĩrĩ wa mũndũ. Na ningĩ ũhoro wĩgiĩ safety, nĩ ndakĩona ndeto ici, ngwĩciria nĩ tũgũgĩka audit ona nginya mĩciĩ-inĩ itũ nĩguo tũkorwo twaikara ũrĩa kwagĩrĩire. Mũthenya wa rũciũ mũgakorwo mwena Michael Njenga thĩinĩ wa tabarĩra ya ũndũire mũthenya wa rũciũ, na ningĩ hwaĩ-inĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngũgĩ Njoroge. Ũmũthĩ twarĩ na Professor, twarĩ tũkorwo nake mũthenya wa rũciũ, no hwaĩ-inĩ tũgũkorwo twĩna Michael Njenga na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũthomire nĩ Thaburi 126 kamũhari ga 5 na 6. Thaburi 126 kamũhari ga 5 na 6 ĩroiga atĩa? Arĩa mahandaga makĩrĩraga marogetha makĩrũhagia nĩ gũkena, na arĩa nao moimagaraga makĩrĩraga makuĩte mbegũ cia kũhanda makahũndũka makĩrũhagia nĩ gũkena makuĩte magetha mao. Njokere rĩngĩ, Thaburi 126 5 na 6 ĩrauga, arĩa mahandaga makĩrĩraga marogetha makĩrũhagia nĩ gũkena, nao arĩa moimagaraga makĩrĩraga makuĩte mbegũ cia kũhanda makahũndũka makĩrũhagia nĩ gũkena makuĩte magetha mao. Kĩu nĩ kiugo kĩa Mwathani. Mũthenya wa ũguo ndakiuga hwaĩ-inĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ COVID na maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa redio ya Inoro. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, tũkorwo tũkĩaranĩria na Victor Kĩnuthia atũmenyithie nĩ atĩa ningĩ thĩinĩ wa metha ya mohoro. Victor Kĩnuthia, wĩ mwega? Na ũngĩrora Victor Kĩnuthia, wĩ mwega? Atongoria matiganĩte. Ĩĩ, hau nĩho twakinya. Ĩĩ, kĩtwaranĩria na Victor Kĩnuthia nĩ gũtigaga tũmathĩna twa mĩtambo. Thengiũ mũno, Nderi. Twaihũra na nĩ moto ũguo wauga. Ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona twĩna atongoria matiganĩte. Amwe nĩ atongoria mbeũ njĩthĩ kuma matũra matiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, na itua rĩa mũnini wa President William Ruto rĩa kwendekithia atongoria amwe makaheo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe na kĩama kĩa Jubilee no rĩthiĩte na mbere gũtumũra mawoni matiganĩte, na ngwenda tũnyitanĩre na amwe a atongoria aya. Ũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku, atwĩre itua rĩu mũrĩiyũkĩtie na njĩra ĩhana atĩa. Thank you. Njĩtagwo Joshua Mwangu wa Gĩthĩnji, mũikari wa gũkũ Murang'a na mũmemba wa UDA. Na tuge twĩtĩkĩtie atĩ twĩ na democracy kinya kĩama-inĩ, koguo itua rĩu rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩa kũhana ta kũ endorse andũ gũkũ gĩcigo kĩa Mount Kenya twenda kũrĩkũmithia, na no twende kũmũririkania atĩ ona kura yake ya president yo yenyewe ndahetwo, nĩ kwĩrĩrwo ĩrĩirwo. Ũguo ndagakĩoe kamweke kau ake gũkũ Mount Kenya ahane ta kũ impose andũ arĩa arenda matuĩke moe ma occupy itĩ tofauti tofauti, tondũ andũ arĩa marũgamĩte nĩ aingĩ na nĩ kĩhoto kĩa mũndũ o wothe kũrũĩrĩra gĩtĩ kĩu kĩama-inĩ kĩrĩa angĩkorwo na gĩtĩo kĩingĩ mũno. Nĩ tũramũria rĩngĩ, tũtũnganĩte haha tũkĩenda kũmũria ndagetĩkĩre kũgwa kamũtego-inĩ ka ateti, ahũthĩre mũciĩ wake wa Karen either kũ endorse. Kana gũkũhana ta aracoronate atongoria atĩ rĩu gũkũ Mount Kenya ithuĩ tũrĩ tũrĩũkaga gwĩkĩra tiki. Na tũmũririkanie na gĩtĩo kĩingĩ mũno atĩ nĩ atwĩrire wajinga waliisha, na tũtingĩgĩtĩkĩra mũndũ ũrathurĩrwo atongoria nĩ ta kuga ndarĩ na ũhoti wa gwĩthurĩra. Ũguo tũrĩ ogĩ nĩ tũkũmenya atongoria tũrenda, tũhe kamweke kau. Thank you. Njĩtĩkĩria twarie na mũikari ũngĩ wa gũkũ Murang'a, rĩtwa rĩaku na woni waku. Certainly. Njĩtagwo Kamau wa Mũtuota, na twĩ haha nĩ ma tũgĩkũmithia gĩko kĩu kĩa deputy president nĩ ũndũ wa gũtuonia atĩ democracy ĩrĩa atwĩragĩra ndĩkuoneka. No maũndũ marĩa arathiĩ atũbundithĩtie nĩ atĩ kũrĩa tumĩte kaba twambĩte gũcoka na kũu. Tũkera atongoria arĩa othe maratongoria thĩinĩ wa Mount Kenya matigetĩkĩre gũkũnja ciama ciao. Kĩama kĩa Jubilee, Wanjiru wa Chege nĩ metĩkĩre magĩthondeke, twahota gũkorĩra kuo. Mwangi wa Kĩonjore TSP nĩ metĩkĩre magĩthondeke, Martha Karua na Kenya na nginya Mwangi wa Iria na Moses Kuria chama cha kazi, tondũ rĩu ironeka atĩrĩrĩ, nominations citigakorwo ci fair. Na ririkane rĩrĩa arekire gĩko kĩu gĩa gũtũhe atongoria, aratũririkanirie kaũndũ atũraga anyitanagio nako atĩ nominations cia 2017 kwĩ andũ mathire mũciĩ tondũ nĩ kwahũthĩrirwo njĩra ya kũmaingata. Koguo nĩ ahũthĩre kĩama wega. Ĩni. Thengiũ. Tũrie na mũikari ũngĩ wa gũkũ. Kwega Kinuthia, marĩtwa makwa njĩtagwo Johnson Maina Karisha kana Maina wa Muthoni. Na ũndũ ũrĩa ũkinyĩte wa gũtũrakaria mũno nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ twathire UDA tũgĩciria nĩ kĩama uniform, kĩama kĩa mũndũ wothe, mũndũ mũnene kana mũndũ mũnini. Na nĩ twacokire tũkĩrwo kaũndũ kega mũno, tweragwo bottom up. Bottom up nĩ kuga atĩ maũndũ maume na kũrĩa thĩ mambate rũgongo. No rĩu thĩna wa kĩama gĩkĩ ũrĩa kĩoneka kĩroneka tarĩ top bottom. Bottom up nĩ kuga no ciĩko ciĩkwo top bottom. Ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ nomination ya kĩama kĩa UDA kũringana na ũrĩa ĩrauga ũhoro wa democracy kĩambĩrĩrie kwa kwambĩrĩria harĩa thĩ, mama mboga, mũndũ ũcio ũreciria hana hana athiĩ athurĩrwo harĩa thĩ nĩgetha athiĩ kũrĩa rũgongo. No ũtigatuĩke atĩ we angĩkorwo ndũngĩona bĩa ya gũthiĩ Karen ndũkwendũcwo rĩ, ũgwĩka atĩa? Nĩ ũrenda gĩtĩ ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo Ruto erwo wega mũno makĩria, akorwo nĩarenda tũikare UDA, areke gũkorwo kwĩ bottom up everything. Akorwo nomination ĩkĩrwo harĩa thĩ, wakorwo nĩ kwambĩrĩria Karen na uge wega, akorwo nĩ kuo irĩkagĩrwo, ithuĩ twehere tũthiĩ tũgethe mũciĩ ũngĩ ũrĩa ũkwambĩrĩria harĩa bottom. Thank you. Thengiũ. Ndĩrerwo ndagĩka nĩ gũthira irathira na njĩra nguhĩ. Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Kimani wa Njirũ kana Nicholas, na nĩndĩrarakaririo nĩ mĩario ya deputy president mũno, tondũ tani ndĩrendaga kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA, na tondũ ndirĩ na namba ya Ruto kũrĩa Karen ndingĩhota gũthiĩ Karen. Koguo nĩ ta kĩroto gĩakwa nĩ kĩrakuire. Koguo mĩario ya Ruto nĩ ĩratũrakaririe mũno, na no tũmũrie atige gwĩtĩkĩra kũhenio, etĩkĩre ithuĩ tũcagũre andũ atongoria arĩa tũrenda, na tuge Kuria, Moses Kuria, kũrĩa guothe ũrĩ mwĩna Kĩũnjũri, mũtikarekererie rũrĩrĩ na mũtũnyitĩrĩre na twĩ hamwe mũno. Thengiũ. Ndĩrenda nĩgetha tũthiĩ Nyĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thengiũ. Niĩ no njugire, njĩtagwo Sir James wa Kĩmorori, njuge atĩ twĩragwo kĩama kĩa UDA nĩ kĩa mama mboga na mũndũ wa nduthi. No andũ aya a nduthi rĩ, nĩkĩ tũramaima kĩhoto kĩao gĩa gũgethurĩra mũndũ ũrĩa mangĩenda? Thank you. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ woni wa aikari a gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Na rĩu ũnjĩtĩkĩrie tũkinyie hau na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nengererie mũruna wakwa Martin Mũnene e kũrĩa mũkũrwe-inĩ, nake atũmenyithie kũu kaunti ya Nyĩrĩ nĩ marĩkũ maregariũra. Nĩ wega mũno Victor, na nyambe njuge atĩ gũtirĩ na mbara no uga ndĩ mũkũrũ-inĩ, no ndĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ tũrorete Tetũ. Na njuge atĩ gũkũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ atĩ ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũgũkorwo ũkĩona hena mbathi ĩ haha, na no ĩmwe ya mbathi iria ithatũ igũkorwo ikĩheanwo thĩinĩ wa mwena wa Tetũ nĩ mũmbunge wa Tetũ. Na ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria nake nĩgetha tũkĩmenye rĩngĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ecirie ũhoro wa gũkorwo akĩgũrĩra cukuru ici mbathi, na oho tũkĩmenye atĩrĩrĩ, rĩngĩ thengia wa mbathi ici ithatũ rĩ, ena mũbango wa kũgũra mbathi ingĩ kana gũteithia cukuru ingĩ. Mheshimiwa, karibu mũno kũndũ gũgwĩtwo Inoro TV. Ndĩrona hena mbathi haha na ndĩrerwo mwĩna mbathi ithatũ. Rĩngĩ ngwenda ũnjĩre rĩciria rĩa kũgũra mbathi riumanĩte na kuona nĩkĩ kĩrĩngĩ kĩratũma ũkorwo ũgĩkĩrĩra ũhoro wa kũgũra mbathi? Thengiũ mũno, Mr Mũnene. Wa mbere ngwenda kuga atĩ ũhoro wa kũgũra mbathi ti rĩciria nyumanĩte narĩo, nĩ rĩciria riumanĩte kũrĩ na aciari arĩa mathomithagia ciana mathukuru marĩa tũrakorwo tũkĩheana mbathi. Nĩ twega kũheana mbathi cukuru wa Kĩandũ Secondary School, na Kĩandũ Secondary School wa mbere merĩirwo nĩ mũjumbe ũrĩa warĩ ho mbere, makĩrwo makĩ request mahe magũrĩrwo mbathi, no matia no ndahotire gũkinyanĩria itanya rĩu. Koguo rĩrĩa ndathurirwo hana ta mũjumbe wa Tetu constituency, nĩ ma requestire na makĩandĩka proposal, na tũkĩgĩa na public participation na tũkĩhota kũgũra school bus ya Kĩandũ Secondary School. Mũthenya wa ira naguo tũrarĩ cukuru ĩtagwo Gĩtitũ Secondary School, nao nĩ mamĩkĩte request. Na tũrahota kũmagũrĩra kũmatwarĩra school bus. Ũmũthĩ naguo tũrathiĩ cukuru ya Gathathini Secondary School, nĩyo tũrathiĩ kũheana school bus. Na mbathi icio gũtirĩ mũciari wĩtĩtio na ciringi oro na ĩmwe. Kũrarĩ na rumors anga mbathi anga nĩ kũheanwo iheanĩtwo anga nũ, no gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Nĩ mbathi cigũrĩtwo na mbeca cia CDF, gũtarĩ mũciari ona ũmwe wĩtĩtio. Makĩria ũguo, twĩna cukuru nyingĩ ciretia school bus, tondũ thĩinĩ wa Nyeri Tetu constituency tũtirĩ na cukuru nyingĩ cia boarding school, nĩ cukuru cia day scholars, na nyingĩ ciana ciumaga kũraihu mũno, na mangĩenda gũthiĩ, ona mangĩenda gũthiĩ ta music festivals kana gũthiĩ functions cia thukuru, no mahoire kuma gũkũ Nyeri town kana a Nyeri High kana Kagumo Teachers College. Koguo ndĩna cukuru ndĩna tũratanya this financial year kuongerera kũgũra mbathi ingĩ 4, nĩgetha o wodi ĩkorwo na mbathi 2, no wodi ĩmwe ĩkorwo na mbathi 3. Na ngũrie mũndũ gwĩtwo mheshimiwa, ũhoro wa rĩngĩ thukuru, nĩ wakiuga ũhoro wa rĩngĩ gũkua mbathi ici rĩ, nĩ gũkorwo igĩkĩgĩra ciana rĩngĩ rĩrĩa marathiĩ thukuru, kana no rĩrĩa rĩngĩ marathiĩ nja ya cukuru, rĩngĩ mathako kana maũndũ ta macio? Mbathi ici wona twaheana cukuru rĩ, cukuru nĩyo ĩkũhota, ithuĩ nĩ tweherera. Nĩ wĩra wa cukuru kũmenya ũrĩa makũ manage na ũrĩa magwĩka nacio, tondũ tũraheana marĩkĩtie kũ request. Ithuĩ nĩ twarĩkia wĩra witũ, nĩ bata nĩ gĩthomo gitũ gĩthiĩ na mbere na ciana ihote gwĩteithia mũtũrĩre wa rũciũ. Ndĩrona rĩera nĩ ta rĩrathũka kidogo, no nĩtũngĩathiĩ na mbere na ndereti ĩyo, na nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wa cukuru ici. Nĩtũgũthiĩ cukuru twarie na aciari, twarie na andũ angĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩkũrehera ndereti ĩno mohoro-inĩ macio mangĩ megũkorwo makĩrũmĩrĩra. Na tũgagĩgũcokeria ngatho we mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩyo yothe ya Kĩmũrĩ, na tũgagĩkwĩra atĩ ndũgacenjie ceceni, ũkorwo ũikare o Inooro-inĩ, nĩgetha tũkorwo nginya thaa 7 na mathaa mangĩ tũgĩkorwo tũgĩkũrehera mohoro kuma kũrĩa gũkũ guothe bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Na thengia ya ũguo ũgĩkorwo ũgĩikara ceceni-inĩ ĩno ya Inooro, nĩgetha thengia wa ũndũ ũgwĩtwo habari kana mohoro ta tabarĩra cia mohoro, kwĩna maũndũ maingĩ mothe, maũndũ maingĩ mega ũngĩkorwo ũkĩrorera na ũkorwo ũgĩkenerera ceceni ĩno wendete. Niĩ njĩtagwo Martin Mũnene kuma kaunti ya Nyĩrĩ.